ati rwambo rumwe rutikiambaga ndarwa nikio nani ndingĩkĩamba ĩno ya marĩa makĩhanĩkĩte ngere nyike ngai kũnyita ũgeni nĩguo tũkĩnyitanĩre harĩ kwamba ya marĩa makĩhanĩkĩte thĩinĩ wa itoka cia bũrũri wa Kenya ũmũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 27 mweri wa gathathanwa mwaka wa 2023 no njĩtĩkĩria mbere ndaya tũkĩambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable William Oduor, and that the Deputy Governor accordingly continues to hold office. Munini wa Governor County ya Siaya kuonoka ciarĩra kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate. Mũmbunge mũtumia county ya Isiolo nĩwe Mumina Bonaya gũthingata aciari kũigĩrĩrĩka ũreri-inĩ wao na makĩria harĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria kũrĩ ciana ciao. Nayo kaunti ya Kilifi ni ũnganĩtie mũigana wa ciringi bilioni 1.1 cia igoti makĩria rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa Governor Gideon Mung'aro. Na tutanakĩanjĩrĩria ngĩkũririkania atĩ no ũkĩnyitanĩre naniĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria kwa Facebook nĩ @Muthingi TV. Ũngĩkĩhiũka kũrĩa kwa Instagram ona Twitter tũkĩrĩo kwa ningĩ ona ũngĩkĩhũthĩra namba ya WhatsApp nĩyo *7 8 2 nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria no kana ningĩ kwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi. Na rĩu tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie nĩ atĩ mũnini wa Governor County-inĩ ya Siaya akĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩhonokio magego-inĩ ma gũkorwo akĩhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake ta mũnini wa Governor County ĩno William Oduor agĩkorirwo akĩhagũrwo nĩ mbunge ya county ĩno ya Siaya agĩcukĩrwo ũhũthĩri mũru wa wabici o ũndũ ũmwe na ungumania na kũrĩa matagĩkoretwo makĩonana arũheni na Governor wa county ĩno nĩwe James Orengo arakĩhonokirio hwaĩ wa ira nĩ mbunge ya Senate na kũrĩa ambunge kana Senator 27 maragĩkorirwo magĩikia kura ya kũregana na kũhagũrwo gwake 18 magĩikia kura ya kwendekithia we gũkorwo akĩhagũrwo gĩturwa-inĩ. And after that, we proceed to charge number 2. So I'll proceed to read charge number 1. Gross violation of the Constitution and other laws. Proceed to vote on that charge. Proceed to vote. Mr. Speaker, can you hear me? Yes. Mr. Speaker, greetings from Sierra Leone. I vote no. I will proceed to vote. We can hear you now. Honorable Speaker, I vote no. These are the results of your division. Ayes 16, noes 27, abstention 0. So the nays have it. Sergeant at arms, you may proceed to open the doors and draw the bar. Section 33(8) of the County Government Act and Standing Order 87 of the Senate Standing Orders, the Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable William Oduor, the Deputy Governor of Siaya County, and that the Deputy Governor accordingly continues to hold office. ya kuhagũrwo kana gũkorwo William Oduor akĩhagũrwo kana gũkorwo akĩrutwo magego-inĩ ma gũkorwo akĩhagũrwo nĩ mbunge ya Senate. Na tũgĩtigane na icio rĩu tũkĩrongorerie ciĩgiĩ
ungumania na nĩ ate mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ niwe Elijah Musi nĩ agĩthingatĩte mũtongoria wa bũrũri niwe William Ruto gũkorwo agĩkĩrĩra harĩ kũhũrana na ciĩko cia ungumania itemi-inĩ rĩa kũhe akenya mwĩhoko na makĩria kuona kũrĩa kĩgĩna kĩao na makĩria kĩa ũngania wa magoti gĩgĩkoretwo gĩgĩthiĩ. Arĩtie ũũ arĩ cukuru-inĩ wa Ole Gikunjuro High School hĩndĩ ya kũhingũka hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra kwa nyũmba ya kũrĩra na kũrĩa athingatĩte thirikari cierĩ cia kaunti oro ũndũ ũmwe na thirikari nene gũkorwo ikĩrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ Akenya. Niliambia pia president ya kwamba ainue kiboko kwa sababu ya wale ambao hawatumii pesa za umma vizuri. Haiwezekani wewe unatoshwa ushuru na unalipa kwa uchungu sana. Alafu hiyo pesa yako badala ikusaidie kukuletea barabara, ikuletee maji, ikuletee stima, mtu anaiweka kwa mfuko yake. Ni yeye ulimtolea? Mnakubali hiyo? Corruption must be fought. And corruption is from all levels. Kutoka national government mpaka county governments. The blessings to this structure. Nake Minister Nyafara niwe Musalia Mudavadi nĩ akĩrugũrĩtie kĩgomano gĩa kwarĩra mĩtaratara ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca na makĩria sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Safari Park gũkũ Nairobi na kũrĩa ahinyĩrĩirie mũngano wa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo makana sekta itiganĩte cia kĩũmbe gũkorwo ikĩnyitanĩra harĩ gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte atĩ honge ici cia kĩũmbe ikĩrĩ na itemi inene harĩ gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. As we begin the health financing dialogue, it is important to note that Kenya is undergoing various transitions that need to be considered as we journey towards universal health coverage. The government has set aside about 141 billion Kenya shillings for the health sector. The government is definitely making a very deliberate and precise statement that this is a sector that must continue to receive all our support. We are now championing the rollout of UHC through community health promotion, which is largely financed through domestic resources. This focus will move us all from disease firefighting mode towards prevention of disease and promotion of healthcare. My government is therefore putting emphasis on preventive healthcare through revamped community and primary healthcare services. Haya, na tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ ritana rĩa Minister Nyafara na rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ meya wa tene wa kaunti ya Gĩthii niwe Samuel Nyangesa nĩ athingatĩte kanitha wa SDA gũkorwo ũkĩnyitanĩra na makĩria harĩ mahoya ma gũteithĩrĩria bũrũri kũhũrana na mathĩna marĩa magomeire bũrũri wa Kenya maya mokĩte kũrũmĩrĩra ngucanio iria cikĩyumĩrĩtie gatagatĩ wa kaunti igĩrĩ cia Gĩthii oro ũndũ ũmwe na Nyamira na kũrĩa nĩ athiĩte na mbere na kwendekithia kũrĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩkĩrĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩhũrana na kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere kũgomera mũingĩ wa Kenya. Bila kuwa na amani hatutakuwa na kuabudu kwa aina hii, kwaya hazitakuwa zikiimba, hatutahubiri Injili. Tuombe amani katika nchi yetu ya Kenya. Na tunaposema kuomba amani ni kumaanisha kule kiongozi ambaye tayari Mungu amemchagua kuwa kiongozi wa nchi. Ni lazima sisi zote bila kuzingatia misingi yoyote ya kisiasa ama dini, kwa sababu tayari Mungu amemweka pale, tumuombee ili aweze kuleta
Aya na tugitigane na icio ru tukirongore riboti ingine ni ati mutumia mubunge wa kaunti ya Embu niwe Njoki Njeru ni akiuritie aikari aria maikaraga na makiria matura ma kaunti ino ya Embu na maria makigomagirwo ni riũa inene oro ndumwe na unyihu wa mbura gwiko makiandikithia na ikundi itiganite na itemi-ini ria gukorwo makiamukira kigina gia kumahura njeki kia Uwezo Fund na kuria augite ati ni gikumateithĩrĩria gukorwo makiambatiria oro ndumwe na kwagirithia miturire yao. Leo tumeweza kupeana checks katika sehemu ya Bere North ya Uwezo Fund, na vile ningeimiza ni watu waendelee kujiandikisha katika vikundi mbalimbali kama ni wakina mama, wakina youth, wale wako katika biashara waweze kujiunga katika vikundi tofauti, hata wale tunasema hawajiwezi, the PWDs waweze kuwa naweza kujiandikisha katika mambo ya Uwezo Fund, na wakipewa pesa waweze kutumia na njia ile mzuri, kwa sababu hiyo pesa itawasaidia kuungana pamoja na kufanya biashara tofauti tofauti kulingana na vile wanataka. Kwa hiyo wakipewa pesa ya Uwezo Fund pia waitumie kwa njia nzuri, kwa sababu wasipofanya kwa njia nzuri, wasipoitumia kwa njia nzuri, hawataweza tena kufaidika wakati mwingine zikipeana. Kwa hivyo kuwe na uwazi na kuwe na mambo ambao watakaa chini wajue watatumia pesa zao namna gani, waweze kujiandikisha vizuri na waweze pia kutumia pesa zao vizuri katika wakati huu. Tunaona ni wakati uko na kiangazi, wakati hakuna mambo mingi katika mashamba yetu, lakini wakipewa pesa za Uwezo Fund wataweza kujihudumu katika biashara zao tofauti tofauti. Tumepeana takriban kuanzia kiwango ya chini sana ya 50,000 ama shilingi 50,000, na pia kuna kiwango ya juu ambayo tumepeana kitita cha pesa 400,000. Kwa hivyo vile kikundi kinaendelea kufanya kazi vizuri na kurudisha pesa ama kulipa pesa, Uwezo Fund inaendelea kuona ya kwamba wataongezewa kiwango kingine. For example, unaweza pewa 50,000, ukimaliza kufanya kazi nayo na kulipa hiyo 50,000 utapewa double, ifike 100,000. Niko na mtoto anaishi na ulemavu wa mchanyato wa ubongo ama kwa lugha nyingine cerebral palsy, hydrocephalus na epilepsy. Na nilikuwa nimekuja kupata pesa ya Uwezo Fund kama kikundi, Ishara Vision for People with Disabilities. Na hiyo pesa itatusaidia kwa biashara, tuweze kukimu mahitaji ya hao watoto wetu. Okay, nimetoka Ishara kwa chama inaitwa Mumo Self Help Group. Na tumesaidika sana na hii pesa ya Uwezo Fund. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulipewa 50,000 na sasa tumepewa 100,000. Na tunashukuru. Na hii pesa imetusaidia kwa tunanunua chakula, tunanunua mifugo kwa bei rahisi, tunangojea wakati kama ni chakula, wakati zitapanda juu, tunaenda tunauza, tunapata profit, tunagaa kwa chama. Haya, hiyo ni riboti kuma kaunti ya Embu, na tugakihoka ati ona muingi kuma kaunti ino ya Embu makorwo makigwa ritana riri na gukorwo makiandikithia ikundi-ini ni gukorwo makigunika na kigina giki, kuona ati ni kigina gikorwo kigayitwo ya guteithĩrĩria muingi gukorwo ukikuria na kwiyukiria ona nginya tabarĩra-inĩ ciao cia uthii wa na mbere. Na riboti yo kuma kaunti ya Embu ni iragituhe kamweke twiko tugiikiria oro hanini ngagikuririkania githie na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ni @Muthingi TV, ona ngikihũthĩra akaunti yakwa ya Facebook @Murugi Jobo. Ikiendomereri yaku hau ni ngikuona na ngigutambure oro haria uragitwirorera no idinjitikiria ngikorwo ngigiikiria oro hanini ndugathiore mitambo yo niamu ni ndiragicokereria na mangi maingi. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema negeka na ngomia kene wira ura ndiraga na guko niyo ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tuli na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi.
kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tukirunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Ngefidine murimi muramati. Kipindi gĩkĩ kĩrĩ kwa gĩgũkara mithi kana wakana thaa 8. Ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere, tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi muramati. Na nitugithiete oro wega twagicokereria ngai kunyita ugeni oro ringi metha-ini ya Mũthingi TV Gikunjuro Miaraho niguo tugikorwo tugithie na mbere na maria makihanikite guku bururi-ini wa Kenya. Na riu ndirakenda tukihiuka nginya kuria kaunti-ini ya Isiolo, na ni ati hindi ya igongona ria kuheana iheo kuri arutwo aria mekite wega kigeranio-ini kia mwaka muhituku kaunti-ini ya Isiolo, mutumia mubunge kaunti-ini ino niwe Mumina Bonaya ni athingatite aciari gukorwo makigiriririkana makiria ona guthurimaga migendere ya ciana cio na makiria hari uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria, kuona ati gukiri na maugwati maingi oro ndumwe na mathomo mogomu guku nenda-ini cia ukinyaniria ari hamwe na nginya kana gukorwo makirorera mbica cia urathoni. Ningi kana no makiugite ati kana ni magithingatite thirikari gukorwo ikiheana uteithio wa gukorwo wa irio niguo guteithiriria arutwo gukorwo magithie na mbere na macukuru kana na mathomo mao matakuhatiririka ni kwaga irio cia kuria. Ukiangalia dunia ya leo kuna mambo mingi sana mbaya ambaye inaweza beba mtoto wako kama hujamakinika ukiwa wewe ni mzazi. Mnaona hii internet kila mtu ako nayo kwa simu. Na si mnaona hii simu kila mtu tumebeba. Hizi ni zile mambo moja ambaye inaharibu watoto wetu. Tusipochunga unaweza pata kila siku wanaangalia mambo machafu ambaye haifai, na hiyo unafikiria unafunza mtoto mambo mazuri, lakini kuna mwalimu mwingine hapo kwa internet anamfunza mambo tofauti. Wasichana, ni kweli ama? Vile watoto wetu wanatumia ile content wana access wakati wanaenda online, lazima sisi kama wazazi tuangalie, tujue, tuone kama ni inawafaidi ama ni mambo inawaharibu. Wamedhulumiwa kwa mambo matatu. Ndoa za mapema, kwa sababu unapewa pesa kidogo kidogo, unatoa binti kwa mtu ambaye hastahiki. Kuolewa, ataolewa, mpatie nafasi yake amalize elimu. Si wewe umeolewa? Si umemaliza? Unafaidi jamii. Lazima tuwalinde hawa binti zetu, kwa sababu sisi kama Waislamu, hata Wakristo, elimu ni lazima. Elimu ni fardhi.
Education is compulsory, utake usitake. Na viongozi wote wa dini zote, wale ambao wanafunga ndoa, watueleze wanafunga ndoa kwa njia gani, kwa sababu iko na utaratibu. Sio mtoto analetewa mzee, unapewa shilingi kidogo unafunga ndoa. Wale ambao wanadanganya wasichana wetu na dunga mimba za isiyostahiki, si hata za mapema, sheria lazima ichukue mkondo wake. Na kuona atĩ namba nene ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ magĩkoragwo marĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa magĩkoragwo na hinya wa gũkorwo makĩrehe umithio oro ũndũ ũmwe na gũkorwo kana makĩrĩ na icoka cia gũtigĩrĩra ũtonga wa bũrũri ĩno wagĩkũra na njĩra njega. Rĩu gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte mũnene wa thukuru wa gũthomithania kothi cia moko wa Rift Valley Institute of Business Studies nĩwe John Gĩtaũ gũthingata arutwo makoragwo magĩthomithio kothi cia moko thengia wa gũkorwo ona magĩthoma kothi ingĩ, kuona atĩ kothi ici nĩ igũkorwo ikĩmateithĩrĩria na makĩria gũkũria wonjoria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na gwĩkũria. Riboti ĩno tũkĩharĩrĩrio nĩ mwandĩki Tutikagĩra wa Gĩteru. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko, ũndũ ũrĩa mũnene wa thukuru ya gũthomithia kothi ici cia moko wa Rift Valley Institute of Business Studies John Gĩtaũ etĩkanĩte naguo na kũũria mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie kothi ici. Kwa majina ni John Kimemia Gĩtaũ kutoka college ya TVET college inaitwa Rift Valley Institute of Business Studies ambaye iko hapa mjini Nakuru. If you look at Kenya's population, we are what we tungeita a youthful nation, kwa sababu population nyingi yetu ni watu ambaye ni wachanga. Ikiwa we make maximum use of these youths when they are still young, and how we can make maximum use of them is empowering them, tunawapatia masomo ambaye yanaweza wasaidia kwa maisha. Gĩtaũ atarĩte thirikari ya Kenya icokie mĩtaratara ya gĩthomo ta ũrĩa warĩ hĩndĩ ya President Moi, kũrĩa mũrutwo arĩkia mathomo ma Form 6 ambaga kwamũkĩra mathomo rungu rwa rũhonge rwa NYS atanamba kũingĩra university. Former President Daniel Toroitich Moi started a program where after Form 6, those who qualified to go to university were supposed to go through National Youth Service, and that was a wonderful program which I wish was continued. Uge ũyũ wake nĩ ũnyitĩtwo mbaũ nĩ MCA wa Menengai ya Irathĩro Wilson Mwangi, na ũrĩa ugĩte harĩ na ũguni wa gwaka thukuru cia kũheana mathomo ma kothi cia moko wadi-inĩ ciothe nĩguo gũthengia ngarama ya mĩgendere kũrĩ arutwo arĩa makoretwo makiuma matũũra-inĩ merekeire taũni-inĩ kũrĩa thukuru ici cirĩ nyingĩ. Tungeomba ya kwamba serikali kuu ya Kenya Kwanza ihakikishe ya kwamba vijana wetu wameletewa colleges karibu na wao, karibu na tuseme kila wodi, ndio sasa watakuwa wakipata nafasi ya kusomea kule. Let every ward have a vocational institute such that vijana wetu hawatakuwa wakitembea ama wanasema ya kwamba wamekosa fare ya kwenda kule mjini, because most of the colleges ziko katika mjini kule. Oho MC ũyũ nĩ ahoete thirikari arĩkia gwaka thukuru ici itigĩrĩre na macini iria irabatania nĩguo gũthomithia arutwo gũtarĩ na mũhĩnga o wothe. In terms of equipping of those colleges, tungeomba serikali kuu itie bidii ya kwamba wasije wakuwa na jenga tu the institutes na they don't equip with the modern machines. Ngiribotera Murugi TV ya kuonekagera wa Gĩteru. Thank you so much. Thengio mũno mwandĩki Tutikagĩra wa Gĩteru nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ mathomo, na nĩ itacokia rĩega ona arutwo maikoragwo magĩthomithio kothi ici, kuona atĩ nĩ imateithagĩrĩria ona makĩria kwĩyaka ona thutha wao gĩkorwo makĩrĩkia mathomo. Tũgĩtigane na riboti ĩyo, rĩu tũkĩrongoria riboti ĩngĩ, na nĩ ate Lilian Achieng' ũrĩa nĩ nyina wa kana ka mĩaka 9 nĩ koĩkaine ta Clinton Asiko, na karĩa gagĩkorirwo gĩtũngwo nĩ mũtino wa bara rĩrĩa gagĩkoragwo gagĩthiĩ cukuru na kũrĩa gatigirwo na nguraro cia kũrengwo magũrũ kana kũgũrũ. Nĩ agĩkaĩte kuona atĩ mwana ũyũ nĩ agĩkoretwo akĩgomerwo nĩ thĩna ona kana ũgima wake wa mwĩrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩkana makĩria
na kuria augite ati uria kana mwene ngari ino uria waikorio akigera mwana uyu ngero akiumanirie tu ona kumatwara thibitari no indi ndaigana gukorwo akirugamirira marihi mangi gukirio uguo ni akaire andu a rendi mwe gukorwo makiingirira kuona ati ona ugima wa mwiri wa kana gaka ugithiite ona mbere na kuhatiririka ona thutha wa gukorwo gakiuma thibitari. Mwenye alimgonga mtoto yeye alileta tu mtoto usi na akaenda, hakuwahi shughulika, hata hakuwahi rudi tena usiku kuangalia mtoto ameendelea aje. Tukakaa usi bili kapanda ikafika kitu 1400. Ikawa sasa kuna venye tunaweza fanya, tukipigia mwenye gari anasema ati insurance italipa. So mimi nikaongea na daktari mwingine mwenye alikata mguu, akaniambia naweza enda niongee na social worker. So from there watu wa social worker ndio walinitoa, wakaniambia nilipe hiyo pesa kidogo kidogo. Maisha imekuwa ngumu wenye tulitoka usi. Kila mwezi lazima nimpeleke therapy, afanyiwe, na pia pesa kuenda, lazima uende na pesa, hizo machine kuweka hiyo mguu. Ndio sasa ininiju saa zingine inatoka damu, ako vibaya na mwingine ako sawa. Na wakanitoa watu wakanipeleka kwa huyu mwenye ako vibaya. Nikaambiwa huyu mtoto lazima akatwe mguu ndio sasa akue vizuri. After kupewa OB tukaenda kotini, tunaambiwa tukuje siku fulani ikifika tena inaendelea tu kusemwa tarehe fulani ikifika hakuna kitu inafanyika. So kesi imeenda almost 2 years. Afya ya mtoto inaendelea tu kukua chini. Tugukihoka ati ona mutumia uyu ni agikorwo akiona kihoto kia mwana wake ati ona andu a wendi mwega ni magikorwo makimateithiriria. Tugitigane na riboti riu tukihiuke nginya kuria kaunti ya Kilifi, na ni ati Gavana wa kaunti ino ya Kilifi niwe Gideon Mung'aro ni akiugite ati thirikari yake ni kihotete gukorwo ikiungania muigana wa ciringi bilioni 1.1 kiria nikio kinene makiria kahinda-ini ka miaka 10. Augite ati kigena gikina kiria kiunganitio kumana na magoti ni kurumirira mitaratara iria makiambikite na ni itemi ria gutigirira ati ona magoti maria monganio kaunti-ini ino ni makihuthika na gukorwo kana ni makihuthika na njira ya uigiririki hatakire ungumania. We will start construction this Monday. In the next 2 months, we'll have our own court. So hakuna excuse. Ukishika mtu, sitaki mtu apoe bondi ya siku 2. Ukishika mtu saa 3 asubuhi mwandikie bondi ya saa 4. Akitoka hapo ende kotini straight. Kama hakuenda tunatoa warrant of arrest. And that's how we'll raise revenue in this country. Already crossed by yesterday the 1.1 billion collection. For the last 10 years, they have not crossed 800 million. Yeah? Now we have reached 1.1 billion. Next year, I want to collect 2.5 billion, and you will help me to collect that money. So don't put it in your pocket, bring it to the county. Because I will not have volunteers anymore. We will employ everybody who is handling money. If you are casual, we will make you permanent. So that we have a force which is responsible. We are not going to have volunteers and casuals doing financial matters. Because that means you will start paying yourself. Mtaanza kujilipa pension wenyewe badala kungoja kulipwa na county. Nataka kuwapongeza na mfanye kazi kwa bidii. The only thing we want to change the face of this force. So you will sit together with them. Maybe some of them have ideas. We will not only do it na waziri. Mutakaa nyote. Wale an idea which uniform will make you look smart. Brainstorm. You can even brainstorm among yourselves. Mutulete ideas. How you will have a smart uniform. You will have 2 uniforms. Those who are marshalling in the night, you will make sure that you have reflectors, not only on the jackets, but also the way you stop cars or direct cars. So we want to revamp the whole kikosi
ndio muwe kidogo mnakuwa pia na heshima. But I've asked the CC Transport, we need to change the face of this department in this county. One thing I don't like since before I came here and now I came to be governor is your uniform. We need to have smart uniform. When you walk there, you must look like an officer of this county. Na riboti kuma kaunti ya Kilifi ni agitwikirira gaturumo kamaria tugikumathira guku metha-ini ya Muthingi TV Gikunjuro Miaraho. Gucokeria ngatho cia mwanya muno ni wagitikira kunyitanira na ni ndagika icio iragithio 30. Gucokeria ngatho cia mwanya muno reke ngorwo ngitambura ndumiriri iciganona ciawe ukinyandikirwa guku gwa Facebook hari mundu ndirona aretwo Edwin Kanyi ugakiuga getting loud and clear Kiambu East. Thengio Peter wa Kigumo Gacoco ndakuona. John Kinyozi Master ndakuona mundu gwitwo wa itherero wa Njoroge ndakimenya umuthi ndungihutika thengio. John Kinyozi ndaikuona ringi Rita ka thank you kama uacege ndakuona Kagera Duncan mundu gwitwo Beth Karis thank you so much ni tondu acio othe makigera kou wa Facebook njitikiria ngikorwo ngigicikinya hau tondu ndagithoma ciothe nacio no nyingi na mumathaa matigitagirira muthamaki na ni wakimenya ati ni muthenya uria Azimio makiugite ni magikorwo makihana mwerekera wao na makeria kurumirira kuhatukio kwa direct kana kwa watho wa kigina na uria uraikorirwo gikirwo kirore muthenya wa ira ni president ugitera tukene guikara na tukurumanira na riboti na tugitigirira ati twekumenyithia uria wothe guikorwo guikara ngikwendithia mahinda miega mundu uria waikinyaniria mutamburuko wa mohoro mundu gwitwo Kariuki wa Ndwati thengio muno mundu gwitwo Timika Makere na Kairitu gagwitwo Tael ni magiteithaniria mwena ucio wa mwerekeri nake mundu gwitwo ti Aizo akiuma thutha wa kindu gigwitwo graphics tugicemanie wona ciahanda thaa imwe cia hwaini nyeri yakwa ni Mwangi wa Murugi. Twi barabara-ini